Ndurumeni ya rĩera rĩa wonjoria bũrũri-inĩ ĩkoretwo ĩkĩonania ikonomi ĩrathiĩ ĩkũrĩte kuma gĩcunjĩ kĩa 4.9 nginyagia gĩcunjĩ gĩa 5.2 mwaka-inĩ ũyũ. Riboti-inĩ ĩrĩa ĩrutĩtwo nĩ ngwatanĩro ya onjoria kĩũmbe bũrũri-inĩ KEPSA yugĩte mamwe marĩa matũmĩte ikonomi yarahũke nĩ thogora wa mũtũrĩre kũgũa, ciringi gwĩtiria ũritũ wa ndora, kwarahũka kwa wonjoria wa ũheani wa motungata, andũ kũgũra mũno indo cia mahũthĩro na kururumuka kwa wendia wa indo cia gũtũma nja wa bũrũri. No ona thengia wa maya mothe, ngwatanĩro ĩno ya KEPSA yugĩte thogora wa kũhũra biacara bũrũri-inĩ ũthiĩte wambatĩrĩte na gũtiga onjoria aingĩ magĩcaya. Mathogora ma igũrũ ma thitima nĩ mamwe magwetetwo ta mũhĩnga mũnene, biacara imwe na makĩria iganda cikiuga cihũthagĩra gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ igana gĩa kĩgĩna gĩa kuonjorithia marĩhi-inĩ ma mbirũ cia thitima. Mĩhang'o ya ũkui onayo ĩgĩcerehũra gĩcunjĩ kĩnene kĩa umithio wa ahũri biacara aya, makiuga nĩ kumana na gũtebeba kwa rũhonge rũrũ ta gũthũka gwa barabara, mũhatĩkano wa ngari na wagi wa mĩtaratara mĩithĩranu. Mũrigo wa magoti nĩ ũngĩũhocetie biacara bũrũri-inĩ, magoti makĩongerereka mahinda kwa mahinda, kũngĩ onjoria magĩtio magoti maita merĩ kuma kũrĩ thirikari nene na kuma kũrĩ thirikari cia kaunti, na magoti maya mathiĩte na mbere na kũhia umithio wa onjoria nginya gĩcunjĩ kĩa 30, ũndũ ũrĩa ũtũmaga kĩgĩna gĩa gũcokia biacara-inĩ kũmĩkũria gĩcoke thĩ, na ũguo biacara nyingĩ ikegucia gũkũra na igacoka thĩ. Thogora wa maguta waya gũtindĩkĩrĩria biacara nyingĩ irima-inĩ iriku rĩrĩ mbara ya Amerika, Israel na bũrũri wa Iran ĩrathiĩ na mbere. No na kũrĩ ũguo, riboti ĩno no yonanĩtie atĩ biacara nyingĩ nĩ ciĩrutanĩirie gwĩtiria moritũ maya, biacara na iganda imwe ikĩhũgũkĩra thitima cia riũa na rũhuho, kũngĩ biacara ikĩandandũra thoko mabũrũri-inĩ ma Afrika kũrĩa magoti ma mĩhaka makoretwo macucangĩtwo na nyingĩ kũgũra indo cia gũthondeka indo gũkũ bũrũri-inĩ ithenya-inĩ rĩa kwĩhocia indo cia nja wa bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.